Ona rũkũngũ rũtathirĩte kuma Polycarp igathianĩrĩre kũrika gwake mbĩtĩka-inĩ ya gũtuĩka gavana wa Nairobi na akambĩrĩria kambĩini ciake. Arũmĩrĩri a Richard Ngatia na Agnes Kagure arĩa nao marendaga tigiti wa kĩama gĩkĩ marokete ofici-inĩ nene cia Jubilee gũtetia itua rĩrĩ. Na nĩ wĩra ndĩroria na ndaũria atĩ rũrĩrĩ mũnyitĩrĩre tugambe tuiguĩke tururumie tuinainie Kenya imenye Mũgĩkũyũ arĩ okuo. Kiti ya president imeshaenda, kiti ya deputy president itaenda, kiti ambao walio tuliomba ni kiti ya governor, hatutaki kiti kingine. Mũbango wa gũkindĩra igathe ũtuthũrĩte ũrugarĩ wa mwanya makĩria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Gĩcunjĩ gĩa atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno gĩkiuga atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũikarĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya governor Nairobi. Shida ya kutompea ticket si ndani ya ODM. Ni rafiki zetu ndani ya Azimio wanasema tungoje kwanza, sijui wanaongea. Tunataka kiongozi mzito. Tunataka kiongozi ambaye ana ujuzi. Tunahitaji kiongozi imara ambaye ameshajaribiwa. Na tunafurahi kwamba Jubilee sasa hivi imeamka na iko tayari tena kuchukua uongozi wa Nairobi. Na kwa hivyo nawaomba na wasihi kwamba tusipoteze fursa hii. Tumchague mtu ambaye ana ujuzi na ambaye anajulikana kwa kikazi katika mambo ya biashara. Na huyo ni nani? Ni Gathe. Atongoria a Jubilee maroiga atĩ manyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi nĩ kĩhoto kĩama gĩake kĩa ODM gĩtigĩre Jubilee ũtongoria wa mũciĩ mũnene na marenda Wanyonyi atuĩke mũnini wa igathe, ũndũ ũrĩa Wanyonyi aregete. Ithabu rĩrĩ rĩraritũhio nĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ no nginya mũndũ wa kĩama gĩake atuĩke mũnini wa gavana Nairobi. But I have consulted, consult andũ a thĩ, andũ a gatagatĩ, andũ a mĩena, andũ arĩa mena na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkaga ũguo tondũ that is the essence. Ĩyo nĩyo essence ya campaign. Diroka de candidate ya mũndũ, diroka de project ya mũndũ. Ako de project ya mwathani Ngai witũ. Tunasema timu alianza safari hii mapema. Na timu anaheshimu baba. Na yeye anasema nipatie tikiti yangu, nitakaa kwa meza tukijua ya kwamba niko na tikiti, ninaweza jua ni vipi tutaongea na baba yule mmetembea na yeye miaka yote. Hiyo ndio sisi tunasema kama jamii ya Mlenge. Basi hivyo waweke timu na Ngaze kwa nomination joint na Azimio alafu tufanye kwa jana. Harĩa mĩahũ ĩno yerĩ ĩranyitanĩra nĩ ĩgĩtĩkanĩria atĩ erĩ Wanyonyi na Igathe nĩ andũ mehotanĩire ũtungata-inĩ wao na mena ũhoti na ũũgĩ wa gũkũria mũciĩ mũnene. Kĩũria kĩa nũ wagĩrĩire gũtungata rungu rwa ũrĩa ũngĩ nĩkĩo rĩu gĩtarĩ kĩrona macokio. Kũringana na watho wa commission ya ithurano na mĩhaka, atongoria a ngwatanĩro ĩno mena nginyagia mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ makorwo marigicũrĩtie nda ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.